O muthenya ndume yaingira matũra-inĩ ma Sinkitet, Kisiriri na Isonya na Orenkitok kaunti-inĩ ya Narok, aikari maraihũrwo nĩ guoya wa tharĩkĩra ya njogu iria cimũrũrũkĩte mũtitũ-inĩ wa Mau na kũmakora kwao mĩciĩ, na wanangĩki ũrĩa hete mĩgũnda-inĩ ya aikari umatigĩte na hathara ĩtarĩ gĩthimi. Kilio tulio nacho tukiwa wakulima wa upande wa Kisiriri na Isonya Orenkitok, tukiwa na shida kubwa sana kwa ajili ya ndovu ambaye wametuvamia leo usiku Mau Forest, ambaye tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa nayo imevamiwa na watu walitoka, na tumeona mfano wa hawa ndovu ambaye wameweza kuingia msitu huo wa Mau. O rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩgũmĩirwo nĩ wagagu wa kwaga magetha kĩmera-inĩ gĩkĩ, mwĩhoko wa kĩrĩa arĩmi marahandĩte ũninĩtwo nĩ njogu ici, mũrĩmi ũmwe agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 200,000 thutha wa njogu gũthũkia irio ciake mũgũnda-inĩ wa nuthu ĩka. Wameharibu, wamekanyanga vyakula, wamekula mahindi, wamekanyanga viazi, wameharibu kwanza kwa shamba langu hapo Sinkitet niko na bali, wamelalisha bali, na hata hatujui walienda pande gani. Sijui kama wametokea Orenkitok ama walienda wakafuata mto wakarudi upande wa Isonya, sijajua wako namna gani. Aikari rĩu marenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhanyũka kũmateithia na njĩra ya gwĩkĩra rũgiri rwa thitima mũtitũ-inĩ ũyũ hakuhĩ na matũra marĩa mahutĩtio. Sasa tukirudi kuona tumevamiwa tena na ndovu, tunaomba serikali waje waangalie vile wataweza kufanya. Minister wa tourism aje angalie, kwa sababu tunapenda wanyama na tunapenda kazi ya kulima. Kwa hivyo leo tumepata hasara sana, watu wetu hawajalala usiku kwa ajili ya ndovu hawa. Kwa hivyo tunaomba sana muje muangalie vile mtafanya kwa ajili ya hawa wanyama. Aikari marauga njogu ici itangĩmenyererwo ciegũcũngĩrĩria hathara nene ya tharĩkĩra kũrĩ aikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.